Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Akenya gũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa maratũngĩtio thutha wa thitima kũra bũrũri wothe. Minista wa ũkui kwanĩrĩra ũgarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege. Hizi timu yetu itazungumza kule, lakini ikigonga mwamba, ikigonga mwamba tutapiga firimbi. Nitamwambia nyinyi mjitokeze. Mbũtũ ya Azimio gũthing'ĩrĩria atĩ mĩario ya ũiguano ĩbatiĩ gũkinyanĩrio mũthingi-inĩ wa itĩo. Na President Ruto kwanjĩrĩria thabarĩ ya thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩgũtarĩria marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Chege, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa gwatinda. Na rĩu tũkwambĩrĩria na riboti ya ĩkoretwo ĩkĩhutia Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa Alex Gĩtarĩ nĩ atigithĩtio wĩra wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege nĩruo KAA, na ithenya rĩake rĩkaheo Henry Ogoe. Ikinya rĩrĩ rĩanĩrĩirwo nĩ Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen, kũrĩa ona mũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA athamĩirio Mombasa ikinya-inĩ rĩa kũnyorotha ũruti wĩra wa iharo cia ndege. Mathaa manini tu thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ nduma thutha wa manini tu thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ nduma thutha wa kũra gwa thitima ona iharo cia ndege kwaga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa nduma, ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ũkĩorotwo nĩ kwaga kũhũthĩra mĩtambo ya generator gwĩkĩra kĩharo kĩu ũtheri. Rĩu rũcamio rwa thirikari nĩ rũtũngĩtio ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege bũrũri-inĩ na wa kĩharo kĩnene kĩa ndege bũrũri-inĩ kĩa JKIA. Kũhĩtũkĩra marũa marĩa marekereirio nĩ Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen, Henry Ogoe rĩu nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rwa iharo cia ndege bũrũri-inĩ KAA, akĩoya ithenya rĩa Alex Gĩtarĩ ũrĩa ũtigithĩtio wĩra. Fred Odawa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩtambo KAA onake nĩ atigithĩtio wĩra na njĩra ya gũkanjĩrwo kandarathi yake, na ithenya rĩake rĩkanengerwo Samuel Mwochache. Murkomen ndatigĩire hau nĩ amu ona ũrũgamĩrĩri mũnene wa iharo cia ndege nĩ ũtũngĩtio rũcamio rwake, kũrĩa Abel Gogo ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩ athamĩirio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Mombasa, ithenya rĩake JKIA rĩkĩoywo nĩ Selina Gor ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩharo kĩa ndege gĩa Kisumu, kũrĩa nake Peter Wafula ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Mombasa atũmĩtwo kĩharo-inĩ gĩa Kisumu. Murkomen augĩte rũhonge rwa KAA rũkoretwo na ũthayo umanĩte na ũrũgamĩrĩri mũru, na ũguo kwaga kũhe aruti a wĩra a rũhonge rũu mwerekera, na ũguo gũcũngĩrĩria hathara. Thirikari nĩ ĩrĩga kwamũra bodi njerũ ya rũhonge rũu rwa KAA. Murkomen akiuga wĩra wa bodi ĩyo warĩ kũrehe mayũ merũ harĩ aruti a wĩra na kweheria ũthayo wa andũ kũruta wĩra ihinda iraya matarĩ makindĩrwo wĩra-inĩ. Agĩkinyanĩria matua maya, Minista ũcio wa ũkui augĩte atarĩtwo nĩ bodi ĩyo, akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ ĩrutĩte wĩra mwega kũmba werũ KAA, na wĩra ũrĩa ũtigarĩte wa kwagĩrithia KAA ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra yugĩte thĩna wa thitima kũra bũrũri-inĩ wothe mũthenya kana hwaĩ wa ira ũracũngĩrĩirio nĩ kũgũa gwa thitima ya rũhuho kuma ceceni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ Turkana, ũndũ ũrĩa ũratũmire mũtambo mũgima wa gũtambia thitima bũrũri kũrũgama. Thĩna ũyũ wa thitima kũhora ũrĩa nĩguo wa mathaa maingĩ mũno kuonekana bũrũri-inĩ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca biacara-inĩ itiganĩte ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria makĩria. Tũramenyithia atĩ riboti ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩria kũhũrwo kabirũ nĩ Wangũi wa Mwangi, ũguo nĩ gũkorwo ĩgĩgũkinyĩra ndagĩka citarĩ haraihu. Nake mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition augĩte atĩ mweke wa mũmwe wa kũnina gĩthagathago kĩa ũteti kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku ũrĩ harĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa mwena wa thirikari ũraikara ũgĩcambicũraga na kwagĩra gĩtĩo. Odinga erĩte arũmĩrĩri ake thikũ nĩ cirakundera na wona kĩhonia kĩaga kuonekana mĩario-inĩ ĩno ndagakorwo na wĩki tiga gwĩtia mĩrũrũngano ya thayũ ya gũtetia thirikari. Odinga no orĩtie thirikari ĩtige kũmũkuruhania njama-inĩ ya kwenda kũhũthĩra mĩario ĩyo nĩguo atonye thirikari-inĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ ndangĩenda kũnyitithanio na maũru ma mwaka ũmwe wa thirikari ĩno. Kwa hivyo wananchi, mimi nataka mkae gangari, mkae gangari. Ili timu yetu itazungumza kule, lakini ikigonga mwamba, ikigonga mwamba tutapiga firimbi. Nitamwambia nyinyi mjitokeze. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Maandamano, bado maandamano, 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 bado maandamano, maandamano, maandamano. Hiyo Gachagua anasema hiyo ni mambo yake. Maandamano ilifanyika, akasema hataki maandamano. Mazungumzo ikakuja, akasema hiyo mazungumzo haitaki, hakuna mahali inaelekea. Tunataka kumwambia kwamba yeye hiyo mazungumzo ikikwama kidogo, kama vile mmesema, tutarudi kwa maandamano. Tunasema hivi, imebaki siku 40. Wakikataa kuelewana tutarudi barabara. Tutarudi barabara. Na rĩu tũcokerere riboti ĩrĩa tũgũgũthomeire hau mbere ĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra ĩrĩa yugĩte atĩ thĩna wa kũgũa gwa thitima hwaĩ ũraumanire na kũgũa kwa mũtambo wa thitima ya rũhuho ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Turukana. Wambui wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thaa 3:45 ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa nĩguo bũrũri wothe ũrekorire nduma-inĩ thutha wa thitima kũhora. Thĩna ũrĩa ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra yugĩte ũroneka ũraumanire na kũhora kwa mũtambo wa gũkua thitima ya rũhuho kuma ceceni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ iria-inĩ rĩa Turkana. Kũgũa kwa mũtambo ũyũ nĩkuo It was a sudden loss, a certain drop, and that caused an overload in the system. The system felt an overload, and we had a switch off, cascade switch off, which happened pretty fast, and the whole country was in darkness within a few minutes. Ona gũtuĩka mainjinia na ataaramu a maũndũ ma thitima marambĩrĩirie kũhang'a orororio gũkĩria mũtambo ũyũ nĩũroire mathaa maingĩ na gũgĩkinya thaa 9 cia ũtukũ ũragwa rĩngĩ kũndũ kwa mbere gũcoka thitima arĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya thaa 1 cia rũcinĩ rwa Jumamothi. The challenge that we faced yesterday and we've not faced before is we normally do what we call a black start. A black start is a back feed. Instead of the system giving you power, you feed it with power to start it up. And we would normally use Uganda to backfeed and start up our systems. Unfortunately, yesterday and a few days ago, Uganda line to Kenya has been down. Rĩrĩ ũtuĩria wa kĩrĩa kĩrarĩire kĩingĩ na kũgũithia mũtambo ũyũ wa thitima cia rũhuho ũrathiĩ na mbere, thirikari ĩnyitĩrĩire gũtirarĩ na ũhoro wa mĩtambo ya thitima gũthogwo. We do not think there was any interference. We will see the logs and appreciate what exactly was the challenge. Was it a sudden drop in the wind speed? Was it, which it cannot be because that one would normally go down slowly. Was it a false signal which told the system shut down because it is facing some danger? That we are yet to establish, but the engineers are currently on the ground in Lake Turkana. Kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ kũmwe kũrahutirio na njĩra nene nĩ ũhoro wa thitima kũra, no minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte mĩhang'o ndĩnatharara yothe na no mũtambo wa generator ĩrĩa ĩtwarĩte mwaki gĩcukĩro-inĩ kĩa mbere ũraregire kũruta wĩra. The incident, though regrettable, did not pose any danger to our incoming and outgoing flights and passengers, considering that the backup generator lighting the runway and control tower was seamlessly deployed when the blackout occurred. Kũrĩ onjoria angĩ ta endia aya a nyama thoko-inĩ ya City Market, hathara ĩrĩa monete nĩ kwaga thitima makĩria ma mathaa 15 nĩ nene nĩ gũkorwo burinji ciao nĩ ihorete. Ngĩhota gũthĩa nyama tondũ gũtirĩ na thitima na gũtinia mbũri na gũtinia ng'ombe, rĩu tũkoretwo gũtirĩ na wĩra, rĩu twetereire tũnine stock ya ira. Thimũ nĩ horu ona customer arĩa mahũragĩra atĩ ndĩmagĩre nyama ndũngĩhota kũhũra thimũ, nĩwona? Koguo nĩ tũharĩrĩkĩrie mũno tondũ biacara thaa ici ta rĩu Saturday gũkoragwo kwĩ igũrũ mũno, biacara ĩkoragwo ĩ igũrũ, no tondũ wa thitima gũtikĩrĩ wĩra. Gũgĩkinya hwaĩ-inĩ wa Jumamothi, thitima nĩ icokete mĩena mĩingĩ na ona kũrĩa gũtigarĩrĩire, thirikari ĩranĩire atĩ nĩ ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota gũtigĩrĩra nĩ ciacoka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, njorua cia wandĩki wa mohoro na memerekia a tene bũrũri-inĩ nĩ magomanĩte mũkawa-inĩ wa Friends Ranch kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩana matũ na gũthukia mwĩgariũrĩre wa ũmemerekia matukũ-inĩ ma rĩu. Amwe ao maratarĩria ũrĩa marutithanĩtie wĩra o kuma wathani-inĩ wa president wa mbere kinyagia president wa kana, na aingĩ ao marĩ o na mayũ wĩra-inĩ ũyũ. Gĩcunjĩ kĩnini kĩa mĩario thĩinĩ wa ũmemerekia wa rĩu thengia wa mĩaka yao ũmemerekia-inĩ, ũtaaramu na ũmenyo wao ũkiuga ceceni nyingĩ cia mohoro iria itongoretie ũmũthĩ ũyũ. Nĩ gĩkundi kĩna history nene mũno, history nene mũno ya bũrũri wa Kenya, tondũ nĩo monete na maitho na makandĩkĩra andũ na makonania matelevisioninĩ, amwe gũkũ na television Kenya ndĩambĩrĩirie na makandĩka mohoro, koguo nĩ andũ monire, koguo nĩ andũ marĩ na history ya bũrũri macemanĩtie gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ, nĩ andũ makenanĩire na tũgacokeria Ngai ngatho. The media gurus, the people who shaped the media from the 60s, 70s, 80s, 90s until today, some of the household names, the people that a lot of you used to listen to, but never got to see. Na ithuĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno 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 mũno, tũrĩ athuri na atumia arĩa matangathaga nyenda nyingĩ ciothe cia ũtangathi, tũrĩ ithuothe tũkĩte haha ũguo gũcokania meciria, tũkarora kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrathiĩ. 1982 ambapo nilichukuliwa nyumbani kwangu, nilikuwa nikiishi katika nyumba za serikali na wanajeshi wa 82 Air Force, wanajeshi wa hewa wameniwekelea bunduki hapa, bunduki, wakanambia we are going with you to broadcasting house, mwende ukatangaza kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Niyo naambiriria wira wa press 1974 twarigwo nathiire KMC, nikio natumirwe gũka kwandĩkĩra president wa mbere Jomo Kenyatta. Akua 1978 Moi agĩũka, president Moi ngĩmwandĩkĩra mĩaka 24 na nuthu. Moi arĩkia gũkua 2020. Na ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũkũhoya ndagĩka ciaku nini tu twambe tũhũmũke. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Loans Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Loans. Ene ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangira. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre e mwendi gũtheka. Gũ-smile kwĩ bata. Nĩ tũragwĩtĩra Buroti Muthara hakuhĩ Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway. Nĩ cia 40 by 80 na thogora wa mwanya wa 400,000. Nĩ nini mũno ndigaru na irĩ na maĩ na thitima, ũguo nĩ kwega mũno gwa gwaka ũikare. Ũka na iyũ ũgĩe Buroti Kiambu County nĩ ũndũ wa ũmũthĩ na rũciũ. Hũra 0717 500 100. Wĩgĩrwo plot no twarwo site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Uri mwega mwiroreri witu. Rĩtwa nĩ George Wacheri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven nĩ rĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tiga ũrĩa twakwĩrĩire, rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra guarded security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka na tũgathondeka tawa nene mũno ya gũsupply maĩ. No ake thukuru, no ake thibitarĩ, nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia na property ĩno nĩ yaku. Tikabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Nakorwo tikabagara. Ona kabothoni ũcio ũgĩkue. Halo, taturetere kabara ya ngano na ya ngima. Teke teke. Kabothoni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Ranbill nĩ ndirĩ harĩa ndarĩ. Mũndũ ũngĩ oete ithenya rĩakwa. Niĩ ndiranyita kĩrĩa ũrageria kuga. Nĩkĩ ũrahũra gĩthaka? Gutwara cira igoti-inĩ kwĩ thogora mũnene mũno, tondũ nĩ ũkũrĩha wakiri na ũrĩhe igoti, tondũ kũrĩ mbeca cia thirikari. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria o rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu tũthiĩ na mbere na mohoro. Na rĩu tũkĩmũrĩka icera rĩa President William Ruto nĩ amenereirie mĩario ya atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ya kuga nĩ magũcokereria mĩrũrũngano wona mĩario ya ũiguano yaga kũgĩa na umithio. President arĩtie ũũ arĩ icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 5 ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩa kaunti-inĩ ya Busia arugũrĩtie kĩganda gĩa thamaki kĩa Mulohova Port Victoria gĩcigo-inĩ kĩa Budalangi. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Icera rĩa thikũ 5 rĩa President Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri arĩa anjĩrĩirie kaunti-inĩ ya Busia akĩnyitwo ũgeni nĩ atongoria kĩhĩri a gĩcigo gĩkĩ. President Ruto ũrĩa umagarĩtio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua na mbũtũ ya atongoria mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza akĩnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga nĩ megũcokia mĩrũrũngano kũngĩkinya mĩario ya ũiguano ndĩnarehe maciaro. President akiuga mĩrũrũngano ndĩrĩ kĩhonia o gĩothe ĩngĩrehe, ĩndĩ nĩ kũimbaimbia mathĩna na hathara bũrũri-inĩ. Mimi nataka niulize nyinyi, maandamano ni ya kuharibu mali? Maandamano ni ya kuharibu biashara? Hii maandamano ikome ama isikome? Wangapi wanasema tukomeshe maandamano hii dunia? Hii maandamano hii itakoma, na hawa watu nitawakalia ngumu. Mwena-inĩ wake mũnini wa President erĩte andũ a gĩtarũ gĩkĩ matigetĩkĩre kũrikio ũteti-inĩ ũtarĩ kĩharĩro wa kũgomera thirikari, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnene wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi. Sasa Musalia Mudavadi ni Prime Minister, Wetangula ni Speaker wa National Assembly. Hata nyinyi mfungue macho kama Musalia Mudavadi na Wetangula, hata nyinyi muangalie mbele, mjipange na kiongozi ambaye atafaulu. Mukileta fujo, who will come and invest here? That is the question. Tukienda nyumbani tujibu. President Ruto augite thirikari ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya kũhũthia thogora wa mũtũrĩre na makĩria thogora wa irio, ĩndĩ kĩrĩa mũng'ethanĩro ũreka no kũhenia na kũhĩngĩca mũingĩ na njĩra ya kũmenereria tabarĩra cia thirikari. Ndio tumeteremsha ile bei ya mbolea kwa sababu tukisaidia mkulima azalishe chakula zaidi, chakula itafika hapa kwa wingi. Itũũra-inĩ rĩa Port Victoria Budarangi, President arugũrĩtie tabarĩra ya mirioni 130 kĩganda-inĩ gĩa kũhehia thamaki kĩa Mlukoba kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkua tani 10,000 cia thamaki oro mũthenya. President oho nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa Kiumia akĩrĩgĩrĩrwo kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na rĩu tũmũrĩke cia ũrangĩri wa bũrũri. Minista wa ũgitĩri na mĩhaka Aden Duale nĩ arutĩire mũkana mũhiũ itoi cia Al-Shabaab iria ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra kũrĩ aikari a Lamu, na oho kuga thirikari nĩ ĩgũtacũkĩria makinya marũrũ arĩa makoretwo makĩhithania eki ngero acio. Duale arĩte arĩ icera-inĩ rĩake rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia ica ikuhĩ iria itigĩte aikari na hahũ. Haha nĩ Njambi wa Njaũ na riboti ĩyo. Aikari a kaunti ya Lamu makoretwo magĩikara na hahũ kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka cia itoi. Amwe ao maugĩte nĩ mathamire mĩciĩ-inĩ yao kumana na hahũ ĩno. Aikari nĩ makaire thirikari ĩmaninĩre gĩtango kĩa wagi wa taitũ, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio nĩ tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Lamu, minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na itoi na kũna atĩ ndĩkunĩra ritho ona arĩa makoretwo makĩhithania itoi-inĩ. Mtu hawezi kutoka Jilip akuja afanye uhalifu hapa Makoe bila kuwa na rafiki. Oho augĩte thirikari nĩ gwaka barabara 5 arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo ona rĩrĩa maabitha a ũgitĩri mareka birigiceni ciao makahota gũkinyĩra aikari na ũhũthũ. Hiyo Boni Forest kuna mahali tutaweka barabara cut line. Mnanisikiza vizuri? Karibu kilomita 42 na tukishirikiana na Waziri Kindiki, na tutasema mtu yoyote akionekana kwa hiyo barabara, akiingia kwa hiyo msitu, akitoka hiyo msitu kwa hiyo barabara, huyo si Mkenya, huyo ni adui Al-Shabaab, na tutapambana na yeye. Oho Duale orĩtie wathani wa matũra manyitanĩre na thirikari na mamenyithie maabitha a ũgitĩri arĩa othe maranyitanĩra na itoi ici. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Thengio Njambi wa Njaũ. Na rĩu tũkiuma icio cia ũgitĩri tũingĩre ciĩgiĩ mathomo kũrĩa kĩama kĩa arutani KNUT nĩ kĩanĩte mũkana wa kũria arutani magomere mĩhang'o ya kũmaka igeranio nene cia mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra mũtugo wa gũcerithĩrio kwa marĩhi ma arutani arĩa marũgamagĩrĩra igeranio. Kĩama gĩkĩ kĩrauga gũcerithĩrio gũkũ gũtũmaga arutani mage mayũ ma wĩra ta ũrĩa Veronica Gĩtiha aratarĩria. Mĩhang'o ya kũmaka igeranio nene mwaka ũyũ waga gũkana thata kũngĩgatuĩka thirikari ndĩgekĩrĩrĩra mĩtaratara mĩandandũku ya kũrĩha arĩa mararutaga wĩra ũcio. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩugĩte gĩkũria arutani magomere wĩra ũcio gũtekũmakania ũrĩa bũrũri ũgũtihio, kuona mahinda kwa mahinda marĩhi ma arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ macerithagĩrio thutha wao kũrĩkia wĩra ũrĩa mathĩirwo. So let them pay promptly, and if they are not going to pay promptly, then we will ask our teachers not to do what? Not to do what? Not to man the exams. We want that prompt payment, and we are going to write to the teachers, to the NEC, and tell them we will not want to experience further delay in payment. Munini wa mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Hesbon Otieno orĩtie kanjo ya kũramata igeranio KNEC ĩyumĩrie kũheana mũrũgamo mũrũmu wĩgiĩ mũtaratara wa thirikari wa kũrĩha arĩa mamaka igeranio. When the exams are done and you contract teachers to man those exams, then ensure that you pay promptly. Because the government had obligated itself to take over the payment of national exams. So it means that when they make their national budget, they give allocations to management of national examinations. Atongoria aya oho nĩ macaĩte gũcerithĩrio mbeca cia mahũthĩra cia mathukuru. They should complete the release of the first term 50%, let them complete the release of second term 30%, and then let them bring for third term 20, so that the schools can run. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ũgathomithio ũgũtuĩka njorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. We wĩragĩria gũtuĩka mũthondeki wa thitima ũgatugwo na skills cia moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing mũrutwo akegwatĩra ũgĩ mũkaru harĩ ũthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390 kana wĩkinyie Kiambu Petals Plaza. Nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze. Nĩ twĩkinyio kuo. Ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩni na bei Nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti nĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawahi parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets. From Tropical Brands. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Dagmar Learns nĩ maigĩrĩra deal moto moto metha-inĩ tega gũtũ Kangundo Road Victory Gardens Phase 3 380,000 Baraka Gardens Phase 1 585,000 Nakuo Makutano Prime Gardens Phase 3 350,000 Mai Mahio Longonot View 485,000 Deposit ya mĩgũnda ĩno nĩ 100,000 Title deed electric fence Maina Thitima Zipo Oka Wabici itũ CNM Center First Floor Ruiru Kĩhunguro thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Learns, we promise, we deliver. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa nĩ mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa 8 nginyagia tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ. Timu ya Gor Mahia yumire draw ya bao 1-1 na timu ya Sofapaka ngucanio-inĩ ya KPL ĩrĩa ithakirwo mĩaraho thaa 9. Ngucanio-inĩ ingĩ Tusker ĩhotire Bandari na bao 1-0 nayo Zoia yahota Ulinzi Stars na bao 2-1. Na hau mwĩroreri nĩo tũgũkorwo tũgĩtĩrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku, na tũcemanie wona ciehanda thaa 3 tũrĩ na mohoro maya o hamwe na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda makĩharĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Njoki Chege, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũgĩe na gĩathĩ gĩa thaa 3.